Nyumba-inĩ ĩmwe mwena wa Mwiki Kasarani gũkũ Nairobi ndirakora mũndũ ũrikeire ũini-inĩ. Tumana Ngai wakwa igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Tumana Ngai wakwa mũtũrĩre wakwa narĩ ũcenjie. Mũinĩre wake ũronania nĩ ataũkĩtwo wega nĩ nyĩmbo ici. Ũcio arĩ wa Jonathani ngwenda gũkwĩra atĩ arĩ kĩonje, no Ngai nĩatũmire mũthenya ũmwe harĩra metha mwe na mũthamaki. Ndabara wega ngamenya ũyũ nĩ mũini wĩ ngumo na nyĩmbo cia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Kenera Ngai we wĩna magũrũ na ndũkarore ũcio wĩna turuba. Ũyũ nĩ Charles Kamondo, niwe ũkũinĩire rwĩmbo rũrũ. Mũgambo wake ũhithagĩrĩra wathe ũrĩa akoragwo naguo wa maitho na magũrũ. Ndahotaga gũthiĩ wega kana kuona wega. Wathe ũrĩa wamũnyitire arĩ mwana mũnini. Wathe wakwa nĩ magũrũ na maitho gũkorwo ndihotaga gũthiĩ wega. Na maitho kana tuge ndiaciarĩtwo kana ndaciarĩtwo ndĩkĩrĩ na wathe makĩria. Kuria ni ndathire kana ndatembeire ndina mĩaka 6. Mami witũ akĩnjugurĩkĩra ngĩtwarwo na rumo rwa disabled, ngĩheo iratũ cia cuma na ngĩkĩhota kũrũgama na gwĩtwaraga. Maitho namo ndikĩonaga wega ũguo kana ndĩ partial blind. Ngĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa gwagĩkinyire kahinda ga gũgĩthiĩ thibitarĩ ndĩkĩrĩ mũnene. Gũgĩtuĩka ndingĩhota kũrigitĩka tondũ nĩ makĩrire harĩa mangĩarigitĩirwo. Ngĩrwo thĩna wakwa nĩ mĩkiha, ndona yani ingĩona kĩndũ ndingĩhota gũtwarĩra mĩkiha. Mũtũrĩre ũkĩritũha makĩria nginya kũremwo nĩ gũthoma na njĩra njega. Gũthoma na ndigũthoma tondũ nĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno. No nĩ ndathiĩte thukuru wĩtagwo Mere Primary, ngĩkĩanjia nursery ũguo, kĩrathi kĩa mbere ũguo. No ndathiaga ngĩtigaga tondũ nĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Tondũ harĩ na mũrimũ ũngĩ ningĩ thengia mĩrimũ ĩyo ndagĩkorwo ndagweta wanyita wani affect ũguo nĩ ta kĩbaba ũguo ndiahotaga kwaria ũguo ngĩgĩikara o mũciĩ. Thutha ũcio gĩthomo kĩrĩa ingiuga niĩ kĩnyingĩrĩte mũno rĩ nĩ kĩa Braille hihi tondũ ona kĩu ndiathomire, ona kĩu no gũgĩthiĩ gũgĩikaria ciana iria ingĩ. Haha nĩho kĩheo gĩake gĩkwarahũkĩra. Nguoya mwerekero ũcio wa kũina tondũ nĩ ndaiguaga kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ wakwa. Kinya ngĩtunga rwĩmbo, yani ndĩratunga rwĩmbo na ndirandĩka na ndirahota atĩa. Na ndahutĩria andũ atĩ rũrũ nĩ rwĩmbo rwakwa, ũkona andũ nĩ marakenio nĩ ũhoro ũcio. Rĩu ngakĩĩtĩkia hau kinya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩrĩo ndakĩanjirie gũgĩtunga nyĩmbo. Ndakĩanjia gũtunga nyĩmbo, thutha ũcio ngĩcoka ngĩgĩkĩrwo harambĩ, ngĩgĩũka Nairobi rĩu. Kĩheo kĩa ũini na rwĩmbo rwake rwa mbere rwarĩ rũrũ. Rwĩmbo rwa mbere ndainire rwĩmbo rwĩtagwo Ndagĩtarĩ. Rwĩtagwo Ndagĩtarĩ nĩ kuohohaga nake Ngai akahonia. Ndagĩtarĩ nĩ kuohaga, ndagĩtarĩ nĩ kuohaga. Aingĩrire ũini-inĩ na mũrurumo mũnene ma thutha wa kũnyitĩrĩrwo, ũndũ ũrĩa ũmũhotithĩtie kwĩgacĩrithia mũtũrĩre-inĩ wake na nginya kũnyitĩrĩra bamĩrĩ yake. Ndakĩina nyĩmbo icio Ngai agĩcokire agĩcirathima ngĩrekondi mwaka wa 2013.
Mwathani agicoka agiteithia ciaikio YouTube ukigea na mundu umwe ukuona rwimbo rwakwa ari o ruraya etagwo Jeremy Damaris ati nindona rwimbo rwaku rwega muno we niwe witagwo Charles Kamondo nirio ndakianjirie riu gukirwo anjirire we mwene ati gutire ceceni riu itagugwita tondu riu rwimbo ni rwega muno na nirio ndetirwo ceceni ciothe na ngakihonjo nginya radio ciana kuu nja ngagithii uguo magikinyitirira uguo nani ngikihota kunyitirira nginya sister kana family itu uguo mami agakigura wa gatwi ni undu wakwa aya kuma hau sister ngamuingiria cukuru agathoma na akarikia na riu wira. Nyimbo ciake cikoragwo cirĩ cia kwĩhe mwĩhoko na nginya kũhe andũ matarĩ wathe hinya wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Hĩndĩ ĩmwe ciĩga nĩ cietanire mũcemanio o kĩĩga gĩkĩanjia kwĩgoca na ũrĩa gĩkaga atĩ kĩĩga kĩa mbere kwĩgoca kĩarĩ kanua gĩkiuga tiga ndĩaga mwĩrĩ ũyũ we ndũngĩtũra namo moko makĩra kanua wekira tondu we wetagirira ureherwo irio hari uri nayo ndekiuga irio icio tondu ciukaga ri iraraga ku itiraraga ndagwa naguo mumero kiuga nigetha igukinyire ndari itini ndiciheaga highway ya kugerera no hari kiga kimwe kiagiririo kwaria niguoneka gikia wana igi gia tuhu nakio gigikira ki ria muico mwene mwiri ucio atemeire thibitari niwe niki ndathire bata uguo guthi mundu tari ohoti wake nikio twiciragia na mutwe ugathie na maguru tondu wiciragia na mutwe ugeciria no meciria matithia ni maguru mathiaga uguo njuge o mundu ni uteithio kuri uri ungi. Mwathani agituako rathima mundu wothe ndarora githithi uria hana no tarie uria thiaga kana uria ugiikite kiria roraga ni ngoro yaku yo nyene ndukane uthie wone weto tari bata kana wiage ni undwe wa uria tarie nikwenda umenye Mwathani agikurehe thi niari na gitumi hindi ria akubi. Kamondo ica ikuhĩ arĩ na mĩbango ya gũthiĩ nja wa bũrũri nja wa bũrũri kũrutithia kĩheo gĩake wĩra. By the way ona iria ciahitire ti iria ndeciragia tondu rwahitire rwimbo rwĩtagwo kenera Ngai we wĩna magũrũ ngĩgĩigua nĩ ndĩranjia gũcario nĩ arĩa me rũraya na ũrĩa warwonire rũraya na by the way ica ikuhĩ Ngai nĩ akũndeithia na nĩ ndĩrathiĩ kũu. Arĩ na kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ wake, kĩoneki kĩrĩa akĩgiritanagia na kwĩhe hinya kuona nĩwe wa mbere mũciĩ-inĩ wa ciana 4 kuona agonderera arĩa mamumĩte thutha nĩ megũkua ngoro. Tũciarĩtwo tũrĩ 4 niĩ nĩ first born na koguo no nginya ingĩumia ta first born nĩ gũkorwo rĩu ndamuonia atĩ kwĩhoia rĩ nao nĩ makuona tũtirĩ abata no rĩu ndamuonia kwĩihũria na no hote nĩwe kaba ũguo agĩogeretie na no hote rĩu magagĩkena mũno nĩ ũhoro ũcio although ndakigereire challenges muno hau kabere ũguo ni nyonaga atiriri kiheo no kindware kuria maguru matangĩnginyia tondu ni wega nginya gucaragia ona ugacaragia ũru kana wega ũru-inĩ ona ukona rĩu ndihotaga ũũ no rĩu tiga nĩ ũndĩrĩ tariu he kundu ndogama ngaheo gitio muno na ndagithie kuina uguo ngakiuga atiriri ni ndi wa bata muno makiria uguo undu ucio ni ndiheaga value kuma tene ni tuikite mwihoko kuri andu aingi muno
na ni by the way ni njokanagiriria arata kuringana na kumenyeka gwakwa ngathie ginya children's home ndithiete Roy children's home ngamateithiriria nithiete Emmanuel children's home ngamateithiriria nithiete Wish of Dove children's home Roy ngamateithiriria uguo kiheo giakwa ni gitumite ona andu angi makene na Ngai akene muno tondu gukena ni uri uteithagia matari na hinya ni gukorwo iyo ni ndini iria njega guoka ni gwitikania na nie ati ni mawathe ti kwiremwo etikagia na rwimbo wathe ti kwiremwo riu ingira nginya mundu uria wi wathe atige kurora disability arore ability Kamondo naga tikuga ndungihota na gukorwo riona tikuga ndungihota gukorwo hanona tikuga ndungekona tondu mwathani arathimago riekwenda wathe ti kwiremwo njitagwo Simon Kibe Isabelete, esi noti na berete.